Kuumana na riboti ati icigo imwe cia majengo ruring'o na kungi guku Nyeri ni cikoretwo na urutani wa mirugamo miruru na mwico andu ethi makaingira ikundi-ini cia itoi. Maabithaa a ruhonge rwa kuhurana na itoi bururi-ini ni maguthomithagia maabithaa a honge itiganite cia ugitiri guku Nyeri uria mangihota kuhita andu ethi aria me ugwati-ini wa kuingira ikundi-ini ici na uria mangimacokereria andu-ini. Ni twitaga national strategy to counter violent extremism, na iyo niyo riu tuhota kucoka kurehena guku nja nigetha andu othe marehwo hamwe thiini wa bara ino. Mwanake uyu tumwite Rathi na ni umwe wa aria manamukira mathomo ma mirugamo miruru ya itoi thutha wa kuha thabari erekeire bururi-ini wa Somalia. Kundoka andu hetagwo Erwak Garissa aria twacokire gukora andu mokire na magituthomithia uhoro wa dini na tugithomithio kuhuthira micinga ino minini wirako twaga kuona ithomo iria irathomwo kuu ti ithomo ciari njega ni ithomo cia tuhenagia. Rathi augite anake aingi maingiraga ikundi-ini ici ni undu wa kwaga mawira na thuti ya gutonga na ihenya kuona meragirwo mbeca nyingi. Itini uguo Nairobi ni tuonire mwanake wetagwo Elba no muikarire uria ikarite naguo ni twanjiirie kwiririria iguikara take na rira tuonire ni twanjiriirie kumufuata na agitwirira uria onete wira na tugikora turi andu kenda aria twekorire tukimwariria na agitwe ciringi 16,000 tugayane na riu ndi undu wa turi mwana kwenda mbeca muno ni twakenirio ni itua riu riake muno na tukianjiria guthoma mathomo ma dini iyo. Thabari ya Somalia kuringana na Rathi ni thabari itacokagwo ni ingi. Ni ndageririe kuboro arata aria mathire na no umwe tigarite. Thengia wa gucoka kauga ati ni ageragia kwe thirikari ndumiriri no ni etigiraga andikaga marua agatwara akamatiga ceceni. Ngoretwo ngiteithia muno tondu ndingikihitania nyonane na mundu njui wa gikundi giki ni reportaga no ndingitikira kwiyuga no ni marua ngiandikaga magathie. Riu ndaiga andu aya mathiite na kuure hatiri mundu ono moko manyita ni moke ni magore wabici yakwa tukwaria nao njite Mr. Jenga tumaririe tumethere andu a kuma council na tumacoke tumaingirie in the society in the community na mendere na mawira ma kawaida. Mathomo maya merigiriirwo guthie na mbere niguo guthara andu ethi kuma magego-ini ma itoi. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.